Aia, lo chiudi a nevega. Negata mi rari. The dragon is a organi di noa channel ya meda. Ya cagoni nijitago moni cagoni. O mo di trati da viroyo uron haha. Na viroyo tioge. Nuera wagwaka rudigo. Ruraro corrigisheria project tureta. Juja Prime Phase 2. Akoni waragia rũthiomi rwa gĩkũyũ wanaigua thimo yugaga bari ya ngeka yakorirwo ĩtarĩ yeka nao gũkũ ithuĩ tũtirĩ bari ya ngeka tũgĩkũ introduce ra project ĩno na AMG Realtors Juja Prime Phase 2 nĩtwakwĩrire atĩ project ĩno hena mĩbango ya gũtigĩrĩra atĩ nĩyarigicĩrio na rũthingo rwa mahiga nĩgetha ũkagĩaga na gated access na broti yaku ũkorwo ũgĩkenera security kana ũgũkorwo ũgĩkenera kũndũ kũrĩ na ũgitĩri. Now, project ĩno already nĩyambĩrĩirie rũthingo nĩrwambĩtie gwakwo na rĩu mwĩrorere ndĩrenda tũnyitanĩre na mũndũ wĩtwo Martin kuma AMG Realtors. Martin, ndona ngima yaku yothe waigĩrĩra. Inya tuye kothi ya gatano. Betigo, na ni kuga atiriri riu kothi ya gatano ri. Ni ndo ni twaiganana. No ni gugithie ho ku kothi kumi kana ikumi na imwe kana igiri. Ni ndo wa security. Betigo, urona atia twiregaini nawe guku tukienja mitaro ya ni dia kimaka. Ya foundation. Progress egithiete wega fiu. Na ngioya mahiga haha ri. Ndaigua ũkiuga atĩ mbarĩ ya ngeka makorirwo matarĩ meka atĩa? But matarĩ meka. Kuga atĩa? Kuga he mũndũ ũtũraga augaga nĩ ngeka rũciũ, rũciũ rwake rũtikinyaga. Meragwo metagwo procrastination. Ĩwe, ĩyo. Kwana atĩa? Nĩ ũkayaona. Ona tũtirĩ tũrageithania. Nĩ ũkĩngorire wĩra. Na nĩ mũndũ akĩrĩ wĩra rĩ. Eragwo agakĩjoin wĩra o ũcio. Nĩguo. Karibu sana. Good to see you. Nĩ ndakena mũno nĩ gũkuona Monica. I think kwamba kũgeithia mwĩroreri wa metha ya kagoni. Kũrĩa guothe ũrĩ thĩ ng'ima. Tondũ metha ya kagoni ĩroragĩrwo thĩ ng'ima. Nĩguo. Kwoguo ndĩrenda gũkũgeithia kũrĩa guothe ũrĩ na ngeithi cia Mwathani njĩtagwo Martin wa AMG. Na ena mũndũ ũcĩvĩte Martin wa mĩgũnda na Martin wa plots. No hatirĩ na thĩna. No rĩtwa nĩ ta kĩĩ? Nĩ Bukio. Na gũtirĩ rĩtarera mwana. Kwoguo no ĩkorwo wacĩvire Martin wa maplots kana wa macamba kana wa makuota, maivi. Nĩ sawa. O ũrĩa ũrĩtwo. Bora nĩ akwarĩrie. Nĩ ma. Martin, niĩ kwanza, I am so excited. Tondũ nĩ ma nĩ ndona rũthingo na nĩ rumire thĩ. Ona nĩ rumĩrire na igũrũ. The best thing na ona rũthingo harĩa rumĩte rĩ, I think it's also important kuga foundation ya handũ haha ndũrenja thĩ mũno. Fundi, foundation yarĩ mibiti cigana? Foundation? Nĩ warĩ kũ? Ta cigana ũguo, ta igĩrĩ kana ithatũ? Igĩrĩ kana ithatũ. Igĩrĩ kana ithatũ. Na nĩkĩo ndĩra consult food haha tondũ ndĩrakĩrĩ kuo gũkĩenjwo. Yes. Na nĩ kuga atĩrĩrĩ, ndũgũkona thĩna wa kwenja mũthingi wa nyũmba yaku. Yes. Tondũ ihiga nĩ harĩ ihiga rĩkinyagĩrwo nĩgetha wambie gwaka rĩ, rĩ o hakuhĩ. Biti igĩrĩ kana ithatũ rĩ. It's the same na kũndũ guothe kũrĩa guothe ndĩgũkorwo ĩ costly tondũ he rĩmwe ũngĩkĩenja foundation ĩkorwo ĩ thĩ mũno. Ta he mũndũ ũranjũragia kĩũria kĩu na nĩkĩo ndagĩcokeria haha. Wow. Andũ aingĩ ona nĩ makoretwo makĩũria. Martin, ndĩrona rũthingo rũrũ rwambatĩte mĩena yo mwena ũyũ, mwena ũrĩa. Mwena yothe. Mĩena yothe nĩ yambatĩte. The whole project. Tũtũguo ũrona raini ĩyo. Ũguo. Nĩ njũĩ my friend haha nĩ ekuonania ũguo. Ĩtagwo Gĩtonga. Gĩtonga.
itonga ninjui ndirona ni uguo thiete uguo na ici nacio ti column ici nacio ni column cia gukinyitirira na ruga igucoka ikihurwo bao tugicoke tugikire concrete kuuthi nigetha ikinyitirire bao cia gukinyitirira concrete yega kikirwo ni undu wa gukinyitirira ruthingo ni siria nga mundu endia migunda ona ma ona waki akimenyagira ona wa Amenyagira. Nuri, mundu no hamenyagira maundu. Kaundu kangida note na ni tuki documentate video ini kogwo ni kaundu tukuonia mwiroreri. Last time twatigereere guku kwina kiragita kingi kya ya clear ga ruriye ruri arware guku. Food ni ukwenda ihiga ringi. Oh okay. Okay. Ah ya. Ni uguo. Ndutiguo. E sawa. Eh ati uranjira ati amunika. Ngukwiraga atiri before you. Anyway, guko kwari na kiragita na mbica icio ni turacio na screen ini. Cia clear ga ruriye ruri arware guko. Na thaicio na mwirore mwe toshi ni aratuonia uri akuri cleared kabisa kabisa. It looks lovely. Thank you muno. Na ni part ya landscaping ira taugire ni tugwika na landscaping iyo irabire na guclear undu akere tugucoka twike monika ni turathondeka fara ya ku access o haria kia kia mundu kiri he na feeder road na feeder roads icio ri ni tugucithondeka wega tugikire maram na ku thini wa fara ri tukihande mahua kwama acha tukwama uri hethiaga wega ginya haria project yaku iri haria property yaku iri ndugukorwo gika trespass kana kugerera mugunda ino wa mundu in addition to that ri tutigwithakaria ku fara ikiri na tumahua na tumahua horoshi dibisho ni na Hey, ndamiona. Ndamiona. Hey. And as we speak uguo turauga mahiga maya o toguorona marathiora ni ukugwetete uguo na haria ni mahiga turaita dikani na tugukionyo bisha icio. Yes. So it's something that is happening. That is happening. Nejo hena mundu rauga atiriri. Dekro derorera video ya mbere tondu hena mundu ukoragwo US kana Canada utakoragwo maybe na time yaku na video ciaku hindiria wekira kugo maybe chances are ona video ya mbere iria twekire omuthi riu ni twakiugaga ni tugwika maundu macio riu ngwenda arore video icio ingi twikite na muno muno ene omuthi aiko wonere twaugire ni tugwika wone no nigetha wone ti theru hena ndu reka atia urathi na mbere githe tiguo I was very impressed. Na deshora ni atiriri with AMG nowadays to kwedia to brought but no haraha na tamwe na kaundu ka you know now we have to add value we brought here turakwenderia tondu undu ria munene ri ni tuthikagiriria feedback ya mundu ri uragura na ithwe na for a long time mundu ni aturagi atiriri ari kya kuri hana ari ha ri akaturia ta quotation ya mundu gi fence mugunda wakwa tukeuria atiriri project teno ri to gi fence yo the ri mundu wi US na ni arenda gugacoka after 10 years or 20 years hena guarantee ho na ruthingo ruru kwi mundu ucio ri hakuhe ona ria wi hakuhe tondu ona ria wi hakuhe ekorwo ni hand open ri athiaga hauo hindi gucuthia igwakwa ni gukiria ni igwakwa ni kwandikirwo for sale tondu githe ndu wi bururi uyu kuri andu aganu koguo ruthingo ruru ri rurakuhe thayo wa ngoro na meziria ati kuria kwa AMG Juja Prime kwena mundu ngitini na property on fence na ruthingo koguo kuti kwina guarantee ya safety and security ati gutiri mundu gucoka oke auge atiriri ihi ndekora kuu no mako witikirio haria ngitini na ru mundu wi mafloori macio mothe turauga kuria metha ya kagonieri including Kenya hena uhoro ucio wa thayu wa ngoro na meciria githe tiguo nigetha riri ona value ya kiria uragura ri giguthii gigikaga atia ikiongererekaga tuko pamoja na giuka ndakahanda mahua na giuka rita mahua ni gakora tufaraga ndagikwama na ni uratwirire no kure ni kurasinkwa borehole perfect bo turafanga kana gutanya bai mwisho wa mwaka uyu wa 2021
nituga kona bohu ni kundu guku thitima githitisho ici ha nicio thitima ici mugudaini sikiri mugudaini koguo thitima na mai na ruthingo ri na farari na mahua ri na farara mi ha hagari rahetukari ni ati ongi monika witu now twekira video yake rirya twekaga ground breaking ni ndari kana hari na icio yari ri na ndu ingi ni moririe kiuria kiu Will we afford? Ni tukuhota kugura broti ya. It's a very good question. Ni kiuria kiega muno na ngwenda gucokia o toguo mwiroreria koretwa kiuria. Ni nguhota 2.4 million. Ni gute ngura tondu ndigweterera tondu tugikite video ni. It's 2.4 million. Na mundu koretwa kiuga atiriri ni nguhota. Na anja ni riri. Gutiri hindi uri wakorwo kienda kugura kindu kina value muturireini waku. Ugakorwo wina besha enough think about it think about it mwiroreri na muthikiriria wa metha ya kaguni kindu kiria valuable ri wagura muturireini waku ri whether ni ngari ri wari na besha ciothe asha anything that is valuable to you ndukoragwo na besha ne sacrifice umekaga. Ne umekaga yes ugo even this project gwenda ukwariria we uragia ni nguhota kindu giothe kina value ni ukuhota tondu ni sacrifice na gutiri handu tangianjiriria na undu wa keri ri project teno guo twokire guta create na gutari na ruthingo ri ukianjia nayo ri muthingi wa ruthingo giakwo ri urakura nayo nona uria mwana akuraga ukonania ni athie one ni ameria magego magego mau ni mafususika wetagwo kufususika niguo mau mairia ni mauma niguo urakura na project ino ati uria yari urakurania nayo riu twi kothi ni ya gatano ya ihiga ria ndaruo twambatite oguo irakura ri noguo urakurania nao ni kuga atiriri ona thaa ici uguo turaria Monica mundu uria ura invest in itself ni besha araigirira handu cigucoka ciciare tondu githe turagikurania nayo uria aragikuri toguo be iragicoke igicenjagia igicenjia koguo na we ugaga reke uramairiria ukauga reke ndore reke ndore this is the best time tondu ariri kahinda kangiri be yacenjia ri nuone no besha nyingi uraruta muhuko na ti wega nikio turauga atiriri thaa ici niko kahinda karia kega makiria kega makiria ga kugura tondu ugukurania na project ki besha uri arathi gikuraga na ki mukurire in terms of development twi hamwe na gigikoro ndari na ciothe ri ni uga mundu no agure na installment mundu ni uga mundu ni payment plan payment plan he mutumia na ni gum di kumugweta ritwa ai hurire kinjira mati ni kota ngimwira ko ciato ngimwira ii ni ukuhota murata wakwa muno one of my very good friends ngimwira ii ni ukuhota because it's a story of faith kwa bagu iteki ate ni ukuhota so tiri hamwe koguo ona we ureda installment you be able to pay for it this is your opportunity to get something in Juja kundu kwega oguo rona kura irigirwo na ruthingo it is your it's your opportunity the opportunity ya mundu ngi na ndukeire we niwe ndiraririria Monica ni ukuhota thatiguo tondu ikuru ithwe ni tweka ruthingo na nitugite nitugwikari koguo na ithwe ni no turauga atiriri twambitie tukauga wudu batukauga nitugwitikia nitugwika nitugwika thatiguo koguo nawe turenda witikie ni ukuhota it's possible yes what you need is just to make the first step correct nigetha ukiambia rugendo nima owning a home owning a home na turari uhoro wa handu hari ready to build kuria Martin ndirona gwaketwo nikodo developed adomaraikara amenities sio the shego there's a police post pale na police post na nitoa viena ya police post na tukiona na karamunene wa police hau true story by the way kwa ni to viete ginya area police post ri na tukona hena police na hena security ni to viete haria hena kiganda gya guthondeka tiles na kirashugurikira mundu uraka gukugwo ndugukorwo kigira tiles kuna ihu na maundu ma finish nyoba mothe mekiganda kiharia taugire gitagwo space and style na tukiuga atiriri mahiga okoo ni materials ri magiragwo na haha maya madarugo koguo ti araihu thatiguo ti haraihu muthanga materials icio inge muthanga kagoto ona cio no hakuhi koguo ti haraihu koguo indo ciothe ore iria icigukinyaniria kioneki giaku gia gwakari cirio guku na tukiuga thukuru ri tikirio haha ngifione ri atikiri thukuru ri
na mabati marin turona ha jaikwatirio ha iria haria juja moririo ha aha by the trail horo overpass ya juja 7 minutes 7 minutes from here. Drive yes e ni ma correct koguari tondu hena mudu auga ni uniendetereire mwambie jitikia Atrevigo ni wako. Ni toma. E augite itangiki akiara. E ni uri na ni to nuona Maybe Maybe now it's about that time. Last time to augite it's the last call. Maybe this is the last call. Ndakemaririri. E haria ru mundu ku announce gwo ku ndege ini. Murango ndu gucetio hindiyo uranirwo wi haria ndegeini atingania na ngania maingire flight yo koguo ru ino ni the last ni murango turahinga ni kugucio uragucio na ni undu ndamwaririria anda wecimugia heo mbeyi koguo oya kanyagaka we wiroragira metha ya kagoni na ni jui ni ugukorwo uki benefit na value ya kundu guku tureta Juja Prime na namba yakwa no iri emwe 0716 no ugienda gwikira no ikire +254 716 490653 or again +254 716 490653 I hope dina ugana ihenya sokera 0716 490653 kana urore website ya IMG kabuni ya IMG ino rakurehera project ino ni www.amgrouters.com kana utwandikire email martin@amgrouters.com thank you muno Monica thank you na karibu tena asante idiwe gigukari tugiuka ni jwi tugako tukiari uhoro uhoronge ithitiguo na ngai ni mwega niguo githiu ne nganiriria ihiga ringi ndiore umuthi na nya Oruta. Ru no to sokiri ogwo tondu haha ni twagomania. Ha twagomania. Ru ni tondu ni twagomania ri. Ru no ga ru tugithire mwena uri. Tugithie mwena uri ogi. Imwaro ru wi mwena uri ogi. Tugithiaga mwena uri ogi mwiroreri please oya na beno ya Martin oya karamu na karatathi kana thimu yaku wandike umuhurire right now. This is the last call. Yako gura Juja Prime Phase 2 na 2.4 million cash. Kanogia dakuriha na kahora kahora. 2.6 million installment. Waraniria na Martin muagri on a payment plan. This is the last time. The last chance urahe yoko gura na beyeo. Nuwana hariarudhi goru kinyete. Niwe yonera. Ah, koroki hana toma ule ugaga itage ona digiti kiare unewe onera rodhigo ni ruaroro around roradhi rogi akagwa nirona oridi rodi yerure arurare goku nirwe heretio it's clear so next time turoka haha ne bohori rabia gosinko a modern gate egukoro ikirito haria yani niona dio ikana uri wederio broti teo koguo ri hurira Martin right now and book your plot ni jitago Monica Kagoni na ino ni metha ya Kagoni